cia gũtũtongoria cikuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Thamũeli 9:7. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngũgwĩka maũndũ mega me ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Praise team. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Nimukirire wega, ni mwarahũrirwo nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kũgoca. Bwana asifiwe. Amen. Tuanze kwa kupiga makofi.
nĩ tondũ we nĩ mwega, nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na manene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũkũmũgatha na tũigue gũikara thĩinĩ wake, nĩ tondũ we nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ
mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we wĩ kĩhoti Mũrungu mwega, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Jehova wanarehwo mbere-inĩ ciaku Mũrungu mwega ũgetanio na kũhotwo Jehova, na nĩkĩo maroho maitũ nĩ mekwĩinaina me mbere-inĩ ciaku Ngai. Hoi Mũrungu mwega, twatambũra na twakũrana hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku Ngai. Hoi mũthamaki wĩ mũnene Jehova, na nĩkĩo ciũmbe iria ciothe ciĩ mũhuro wa riũa ona rungu rwa iria na kũu matu-inĩ kũu ũtũũraga Jehova, nĩ tũinamagĩrĩra mbere-inĩ ciaku Ngai, tũkauga we nĩ kũhota ũhotete Mũrungu mwega. Kĩamũkĩre ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ Jehova. Hoi Mũrungu, nĩ tũkũnyiha mũno mbere-inĩ ciaku Ngai, wona twatambũra ũrĩa ũrĩ Ngai witũ, na nĩ watũneka mweke ga gũka mbere-inĩ ciaku Ngai. Hoi mũthamaki, we are not taking it for granted dear Father, mũthamaki kuoneka mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wona twacũthĩrĩria mĩtũrĩre itũ Ngai ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ gĩko Mũrungu mwega, twamenya twĩtanagio nawe Ngai, tũkainamĩrĩra mbere-inĩ ciaku tũgagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hoi Jehova, tũiguĩre tha, tũthambie Mwathani, na nĩgetha twagĩrĩre mbere ya maitho-inĩ maku Ngai. Hoi nĩ thĩinĩ wa kiugo ugĩte Mũrungu mwega, gũtirĩ kĩo kana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũtheru na mũthingu hangĩhota kũgĩa na ngwatanĩro nawe Jehova, na tondũ nĩ tũnyoteire ngwatanĩro yaku Ngai, na nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mũrungu mwega. Tũiguĩre tha Mwathani, thambia ũmwe witũ Mũrungu mwega, tũkumuthe na thakame yaku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũraumbũra mehia maitũ mbere-inĩ ciaku Baba, tũgĩtĩkia Jehova nĩwe ugĩte atĩ tũngĩkaumbũra mehia maitũ we wĩ mwĩhokeku ta ũhoro wa gũtwerekera Jehova. Hoi Mwathani, we nĩwe waigire Jehova, nĩ tondũ wa ũrĩa watwendire Mũrungu mwega, nĩ waheanire mũrũ waku wa mũmwe, na nĩgetha oke akue gũkũ kĩiyũrĩtwo nĩ ruo na gĩconoko, nĩgetha twĩtĩke ciana ciaku Ngai, tũragĩgwĩta ta ciana ciaku Baba. Hoi tũiguĩre tha Mũrungu mwega, nĩgetha Jehova tũgĩe na ngwatanĩro nawe. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ ugĩte we nĩ ũiguaga, mũthamaki we ona nĩ wonaga Ngai, gĩcũthĩrĩrie ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrungu mwega, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Jehova, nĩ tondũ ũrĩa ugĩte Mũrungu mwega ũguo nĩ ũhingagia Jehova. Nĩkĩo nĩ twĩtĩkia twĩ ngwatanĩro ĩmwe, o ũmwe witũ nĩ mũtheru na nĩ mũthingu mbere-inĩ ciaku, na nĩkĩo nĩ tũkũhota kwaria nawe Jehova. Hoi Mũrungu mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho twĩ mbere-inĩ ciaku, twamenya ithuĩ twĩ matigari Baba witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩte Jehova Ngai thĩinĩ wa mũhuro wa riũa Baba witũ. Nĩ kũrarĩ na mũiyũro ũrarĩ kuo Ngai, gũtirĩ ũmwe witũ angĩrũgamia kĩhoto mbere-inĩ ciaku, auge nĩ kũmenya thiri ya gũikara wega, kana uge nĩ kũmenya Mwathani kwĩhitha, no nĩ wona tũiguĩrĩire tha Jehova, ũraga gũtũninania Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega, nĩ kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova Ngai, ona nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũĩ to mũhaka tũngĩhana ũguo tũhana, but it is by the grace dear Lord, it is because of your mercies and love dear Father, we are the way we are this morning dear Lord. We humble ourselves before you and we say thank you. Receive all the praises, King of all the glory. Receive all the honor, receive all the adoration Jehovah, because of grace in us dear Lord. Mũthamaki nĩ tũranyitana Baba, tũgĩgũthaitha Ngai witũ, harĩa me mĩciĩ-inĩ matwaretio nĩ mĩĩrĩ, hoi Ngai witũ mena maruo, hoi Mwathani maiguĩre tha tondũ nĩ wĩra wa moko maku, harĩa me mathibitarĩ-inĩ maiguĩre tha, kuona nĩ ũtugĩte Mũrungu mwega, onao Jehova no ũhote kũmatuga Jehova. Nĩkĩo nĩ twetĩkanĩria nĩ ũrahonania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũracera thĩinĩ wa cikaro na thĩinĩ wa mathibitarĩ, Mũrungu mwega ũgĩkaga wega Jehova. Mũrungu mwega, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku tũgakwĩra nĩ wega, nĩ tondũ no ũtugi waku Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kuma na kũrĩ we Mũthamaki, tũmambararĩtie na kũrĩ we tũgagũthaitha, thiĩ na mbere na gwĩka wega thĩinĩ wao Ngai witũ. Matukũ-inĩ maya kwĩna maũndũ maritũ Baba marakora ciana Ngai witũ, ithuĩ aciari tũkorwo nĩ hinya. Nĩkĩo nĩ twagũthaitha tu Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, maiguĩre tha mahonokie
mahonokie kũrĩ mũthiro baba maũndũ marĩa mareĩta mokĩte thĩinĩ wa thĩ woi Ngai witũ marehetwo nĩ ũrĩa mũũru nĩgetha maunange na mathũkagia our generation mũthamaki tũnyitanĩte by one faith God as Father we believe in your presence that Almighty God you are doing our children good oh God arĩa megũkũ mĩciĩ-inĩ baba witũ arĩa me mathukuru baba your presence will be together with them dear Father nĩ tondũ mũthamaki nĩ tũgũtambũrĩte atĩ we nĩwe Ngai witũ Mũrungu mwega ririkana athuri aitũ mwathani ririkana atumia aitũ Jehova nyitithania famĩlĩ citũ Ngai witũ tũikare wega thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ Jehova twaikara wega kanitha nĩ ũgũikara wega Mũrungu bũrũri nĩ ũgũikara wega Jehova narĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo na rĩambarario nĩkĩo Mũrungu mwega nĩ tũnyihĩte ona tũkĩambararia kanitha waku na kũrĩ we taririkana wewe nĩwe werire Petero atĩ nĩ ũgwaka kanitha igũrũ rĩa ihiga nĩkĩo Mwathani nĩ tũrenda kwambararia kanitha na kũrĩ we nĩ tondũ kanitha baba witũ we nĩwe wegũrĩire na thakame Jehova no kiuga matukũ ma marigĩrĩrio Ngai kanitha nĩ ũgakorwo na riri gũkĩra kanitha wa kĩanjĩrĩria kĩharũrũke thĩinĩ wa kanitha ciothe kana ũharũrũke thĩinĩ wa ciũngano ciothe kũrĩa ũrambarario wega waku woneke kĩririkane kanitha witũ wa Presbyteria Jehova mũthamaki kuma General Assembly dear Lord nginya gũkũ tũrĩ Mũrungu mwega we need your presence dear Father we need you God tondũ tũtarĩ nawe gũtirĩ tũngĩhota kwĩkĩra Jehova kĩririkane kanitha witũ baba wa Thika Town dear Father nĩkĩo nĩ tũkwenda kũririkana mũtungatĩri witũ na kũrĩ we woi Jehova mwĩke wega mwĩguũrĩrie na njĩra nene Ngai na nĩgetha rĩrĩa arũgama thĩinĩ wa kĩgongona Mũrungu mwega tũgakũiguaga na tũgakuonaga mũthamaki thiĩ na mbere na gwĩka wega ũkĩririkana athuri a kanitha witũ Mwathani ona ũririkane atongoria othe Jehova tũmaheanĩte na kũrĩ we Ngai witũ nĩ wega tondũ nĩ ũgwĩka wega baba thĩinĩ wa nyũmba ĩno wega waku nĩ ũkuoneka nĩ tondũ mũthamaki ũkoretwo ũgĩtũruta ũhoro wa hinya wa Roho Mũtheru na thĩinĩ witũ Ngai witũ nĩ ũratũrutire tweherie mũhu ũrĩa mũkũrũ baba witũ na nĩgetha Ngai witũ mwaki wakane ũguo nĩguo tũreka ũmwe witũ nĩ tũreheria mũhu ũcio mũkũrũ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti witũ Ngai no nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ririkana bũrũri witũ wa Kenya Jehova we nĩwe watũigire kuo baba witũ nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩaku Ngai twaririkana atongoria aitũ na kũrĩ we baba mũthamaki thiĩ na mbere na kũmahotithia kũmathagakĩrĩra na kũrĩ we Ngai nĩgetha magĩtwatha baba witũ matwathage kũringana na kiugo gĩaku Ngai thiĩ na mbere na gwĩka wega mũthamaki nĩ tũrarĩ na maithori tũgĩkũhoya ũrũgamie mbura baba na takĩmenya ũguo Ngai nĩguo wĩkĩte nĩ tũnyihĩte mbere-inĩ ciaku Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũratũnekemera Mwathani nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũratũrathima na bũthi Ngai na nĩ tũrĩkũrahaga na tũgagũkumia ona tũgagũtĩĩa na tũgagwĩka wega thiĩ na mbere na gwĩka wega Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki reke mũthamaki ndũmĩrĩri yaku ĩthiĩ na mbere na kũmenyeka Jehova because Kenya belongs unto you dear Lord because dear Father we are here and we are here to worship you dear Father thiĩ na mbere na gwĩka wega Jehova mũthamaki nĩ tũkwenda kũnyiha mbere-inĩ ciaku tũkenda kwambararia na kũneane service ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ we kĩharũrũke na njĩra nene Ngai witũ nĩgetha twarĩrie na njĩra nene Mwathani o ũmwe witũ atigire maũndũ make mothe ma mũhuro wa riũa nĩgetha tũingĩre nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũgomane na presence yaku Ngai mũthamaki twagũthaitha reke tũtikaume na mũrango ũrĩa baba ũrĩa tũingĩrire Ngai witũ mathĩna mothe marehetwo mbere-inĩ ciaku Ngai ndũgĩtũiguĩre tha Mũrungu mwega ũcemanie na ithuĩ Jehova kũringana na ũtonga waku Mwathani ũrĩa wĩ mũciĩ wa matu-inĩ baba na wona watuĩka wega Ngai nĩ tũkwenda kwĩhĩta mbere-inĩ ciaku tũtikariganwo nĩ gũkwĩra nĩ wega Ngai reke presence yaku ĩtaware reke Roho waku Mũtheru akorwo arĩ kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro Mwathani nĩkĩo nĩ tũkwenda kwambararia mũheani wa kiugo na kũrĩ we Ngai mũthamaki ndũgĩũke na njĩra nene mũthamaki ũmũhũthĩre Ngai witũ ũhingũre matũ maitũ ma kĩroho Mwathani nĩgetha tũigue mũgambo waku Ngai wona watũkania tũtuĩke a gũkanĩka mũthamaki watu encourage tũtuĩke a gũkĩrwo hinya Mwathani na mũthamaki ũrĩtha wona watũkũma tũkũmĩke nĩkĩo nĩ twĩhotha na kũrĩ we twahotha service ĩno na kũrĩ we may your purpose may your will dear Lord be accomplished in our midst Jehovah may your Holy Spirit take over and take control dear Lord thĩinĩ wa ũndũ wothe gwĩkwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova maũndũ mothe twatiganĩria na kũrĩ we tũgetĩkia nĩ ũgũtũrathima tũgetĩkia nĩ ũgũtwambararia nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mwega na gũtikĩrĩ na Ngai ũngĩ tawe ũgoci wothe nĩ waku Ngai gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Mwathani ndũkĩamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũrakũhe
wothe Jehova we nĩ wagĩrĩire kwagĩrĩra Mwathani igũrũ maũndũ mothe Ngai na nĩkĩo Ngai ciothe nĩ cinamagĩrĩra mbere-inĩ ciaku nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai nĩ twagũtĩĩa twakwĩra ũrĩ mwega wĩ mwega Jehova na gũtirĩ na baba ũngĩ tawe Ngai ũgoci wothe nĩ waku ona gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Turathime twakũhoya turehie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya tũrathime twakũhoya turehie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Nĩ thengio mũno praise team nĩ ũndũ wa gũtũtongoria. Karibuni nyote. Tũratongorio nĩ Christian Education na ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta kwaya itũ nĩgetha present rwĩmbo rwao.
ihoya rĩega rĩa kũhithwo nĩ Mwathani moko-inĩ make. Rĩu nĩ ihinda rĩa Christian education na nĩ ngũria nginya arimũ arĩa maikarĩte thĩ moke tũine hamwe. Ukai tũine hamwe. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua wĩtĩkio na kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Joseph Kamau. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wa kuombea watoto. Hivyo watoto wote tafadhali njooni hapa mbele. Wanao twatene niko twareirwo Jesu. Na watoto wa Jesu magĩtũũria. No Jesu akĩra manyina nake akĩra manyina. Reke itwana tũke kũrĩ niĩ. Ona arĩa makuĩte ciana na moko mao tucirehe haha mbere nĩgetha ciothe tucihoere hamwe. Habari zenu watoto? Habari zenu watoto? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani anajua memory verse moja na iseme kwa Kikuyu? Na iseme kwa Kikuyu. Ni nani? Ambaye ako na memory verse na iseme kwa Kikuyu. Kuna mmoja? Haya. Na lugha yoyote, nani ako na memory verse? Kuja. Pigieni makofi. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Richie Brown and
Matthew 7:7, it says, ask and you receive, knock, ask and you receive, knock at the door shall be opened for you. Amen, amen. Pigeni makofi. Amen. Nani mwingine? Jeda kuja hapa. Praise God. Praise God. My name is Kelsey Mudhoni Ngarari, and I have a memory verse. Chapter 8, verse 8, it says, rejoice in the world always, and again I say rejoice. Rejoice in God always, and again I say rejoice. Amen. Bwana asifiwe. Etemesi tuweke imani ya mitume, tutanahoera ciana, twabe tumbure uria twitikitie. Turugame na iguru kanitha, twabe tumbure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo, muru wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni muiretu etagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akenyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikoroka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka, akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, ni akoima kou, oke guku acirithia aria mai muoyo na aria makuite, na ninge ni njitikitie Roho Mutheru, naguo Roho Mutheru gathoriko, naguo uiguano wa andu aria theru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Rekei tuhoe. Ngai ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu, ni twagucokeria ngatho na twagutia muno ni undu wa wega na utugi waku. Ni Ngai witu ni ututugite na indo nyingi na ugaturathima na irathimo nyingi. Ingi ciacio tutangihota gutara kana gutariria, ni amu tungitua gucitara ona no turare na tutinde tondu ni nyingi ma. Ni twagucokeria ngatho. Ni wega Ngai ni undu wa kahinda gaka na kamweke utuhete tuke nyumba-ini yaku, nigetha tugucokerie ngatho na tukugoce na tukwambararie ni twaigane wega. Ni wega Mwathani ni undu wa iheo ici utuhete cia ciana, tondu ici ni byo utuhete Ngai. Ni twagucokeria ngatho ni undu wa ciana cia iritu na ni undu wa ciana cia anake, ni twaigane wega. Ni wega tondu utuhotithitie twita aciari kuhota kurera ciana ici, ugaturathima na mbeca na indo nyingi cia kuhota kuhumba ciana ici nguo, kuhota gucigurira irio Mwathani, gucihunia, ona kuhota gucirihira githomo igathie thukuru igathoma. Ni twagucokeria ngatho. Ni wega Mwathani tondu ni ucirathimite, ugacihe ugima mwega wa mwiri, ugacihe meciria mega, ugacigitira na ugacimenyerera. Ni twagucokeria ngatho Ngai ithe witu. Riu ciana ici turaciambararia na kuri we Ngai wa matu-ini, tondu wi murata wa ciana Ngai, ungirogotura wendete ciana ici. Turacihoera Ngai wa matu-ini ati uture wi Ngai wao. Mwathani ciana ici turacirigiceria na thakame ya Jesu Kristo. Tukera shaitani mibango iria abangaga miuru ya ciana, ati ciana ici ti kuikira mitego-ini ya shaitani. Ati Mwathani ni ugutura ugiteire ciana ici no cimenyereire. Riria mari thukuru magithoma kana me micii-ini, toigana twanirira ati ciana ici cigutura igiteirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani rathima ciana ici, ucihe uge waku riria meguthoma thukuru, o ta uria mandiko moigite ati ituike nio maritongoragia no matigutwika mutiro thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ke marathime na meciria mega, marathime na afya njega, mirimo yothe na ndwari ciothe ni tweherania na twatigithukania ciana ici nacio, twiga ici gutura ikenereire afya njega ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Riu Ngai wa matu-ini, na aciari a ciana ici ni turamaririkana na njira ya mwanya, tugakuhoya uthi na mbere na kumarathima, uthi na mbere na kuririkana mawira ma moko mao, na to we niyo marathimaga mawira macio. Mwathani rathima mawira ma moko maitu, na nigetha tuone njiganu cia kurera ciana ici na cia gucihe kiria giothe cirabatara ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Riu magicoka kuma haha Mwathani ni meguthikira thi nigetha mathomithio na ruthiomi ruria mekuigua wega. Turarathimithia arimu ao, tukamahoera uge waku Ngai ati ni mekuhota kuruta na guthomithia ciana ici uria we ukwenda ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Kimarathime na magicoka kumaga na guthikira thi-ini kiao, ona magicoka kuinuka micii-ini umarathime. Ona wiki no turambiriria njeru
me thukuru-inĩ mwathani na arĩa me mĩciĩ twakuhoya marathime na umeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu tũhoya tacokia ngatho. Amen. Sasa watoto mtaenda kwa class ndio muweze kusoma. Asanteni. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua manĩrĩra maitũ tũgĩthomerwo nĩ our secretary. Bwana asifiwe. Ciana cikiumaga nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Twĩ wiki ya mũico wa mweri wa Mei na Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ agatũmenyera na agatũrathima. Twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ wega nĩ ũtugi wake. Tũkũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ na nĩ tũkire na nĩgetha Ngai witũ acamanie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo tũmaga tũke mbere-inĩ yake ona tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake na nĩgetha tũcamanie nake. Nĩ tũkũmwamũkĩra na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe. Nĩ tũkwamũkĩra ona arĩa maratwĩrorera kũgerera nenda-inĩ citũ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mwĩ hamwe na ithuĩ na nĩ mũkũrathimwo tũkĩrathimwo. Nĩ thengio nĩ gũkorwo mũrĩ members online. Marĩtwa makwa nĩ Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku. Mĩaraho ya ũmũthĩ Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akandũgamia ũhonokio-inĩ wake. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda gũkinyũkia hau hangĩ nyamũkĩre kana twamũkĩre mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ. Nĩ tũkwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani na nĩgetha ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Angĩkorwo wĩ hau harĩa wĩikarĩte rũgama nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mgeni ako katikati yetu, tafadhali simameni. Asanteni sana, tunashukuru. Kaeni kama mmesimama, mkaribishwe na kwaya yetu. Shukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Asanteni, mnaweza kaa chini. Tumeshukuru. Kadi mwaheo nĩ ushers aitũ. Tũihũrĩrie details icio ciũrĩtio thĩinĩ wa kadi ĩyo nĩgetha tũhote kwaranĩria na inyuĩ thutha ũyũ na nĩ mũgũtwarwo handũ mũkwarĩrio nĩ elders aitũ thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩgetha mamwamũkĩre na mamũtarĩrie more about our church. Na kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũroka na nĩgetha athomage na ithuĩ, elders nĩ mekũmũhe more direction. No angĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga thiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani, nĩ twakena nĩ gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ tũratongorerio nĩ gĩkundi kĩa education na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wao na thĩinĩ wa kanitha wa ũrĩa matungatagĩra members a kanitha ũyũ. Mũthenya wa Sunday naguo tugakorwo na gĩthomo kĩa Women's Guild. Nĩ tondũ kiumia kĩa Women's Guild nĩ kĩrambĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ. Nĩ mararaunchĩirwo nĩ mũtungatĩri mũthenya wa ira kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa High Level. Tũrarĩ na CAC TV makĩraunch the Women's Guild Week na nĩ tũracokeria Ngai ngatho na kuma mũthenya wa rũciũ nĩ makambĩrĩria maũndũ macio. Na kuma kũrĩ evangelism nĩ maratwĩra nĩ gũgakorwo na kesha gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa mweri 7 wetandatũ ĩkambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Neno nĩ kesha ya andũ othe, members othe a kanitha. Tũmĩkaga o mweri ĩgakorwo ĩrĩ kesha, half kesha kuma thaa 2
nginya mathaa-inĩ ma thaa 5 thaa 6 ũguo, na tũkaga nĩgetha tũke mbere-inĩ ya Mwathani tũmũgoce na tũmũkumie na nĩgetha atuĩke wa gũtũrathima. So ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa kesha-inĩ ĩyo. Na kuo kuma gwĩ gĩkundi kĩa PCMF, arũme othe kana athuri othe nĩ mara-invitwo thĩinĩ wa men's worship experience. Igakorwo kuo mweri 31 mũthenya wa Friday gũkũ kanitha-inĩ haha nja, magakorwo makĩinĩra Mwathani, makĩgoca Mwathani, nĩkĩo ĩretwo hymnal bonfire, na athuri othe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni na nĩgetha mũgoka mũgoce Mwathani na mũkorwo mũrĩ mbere-inĩ ya Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩ agakenio nĩ ũhoro ũcio wanyu kwa ihinda rĩa kũmũgoca ona kũmũkumia. Na athuri othe still nĩ mararirikanio kwĩna prayer breakfast mweri 1, that is the following Saturday. Mwoka kesha mũkaroka prayer breakfast kanitha-inĩ witũ wa High Level kwambĩrĩria 6:30, na mũgĩthiĩ mũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio, na athuri othe nĩ tondũ wa kũbanga ũhoro ũcio nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Women's Guild kwambĩrĩria rũciũ mena activities iria maharĩrĩirie, na the main activity gakorwo kuo mũthenya wa Wednesday, na Wednesday nĩ magathiĩ gũcerera ciana cia cukuru ya Thika School for the Visually Impaired, na atumia othe nĩ marorio maka join together na nĩgetha marute meke ũhoro ũcio, na nĩ mararirikanio mũthiĩ na mbere mũkĩroraga activities cianyu iria mũtũmĩirwo nĩgetha mũmenye kĩrĩa gĩgũkorwo kuo during the week. Nĩ marahoya kanitha wothe kuma kũrĩ men, kũrĩ youth, kũrĩ ciana na ikundi ciothe cia kanitha mũkamanyitĩrĩra mũthenya wa Sunday nĩgetha mahote kũruta wĩra wa Women's Guild ta ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo kĩrutwo, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Kwĩna mũcemanio wa PCA Thika Sacco AGM igakorwo kũ mweri 2 wa June, na igakorwo mũkawa-inĩ wa Shuhan Hotel wĩ harĩa Thika. Tũigĩte last time ũgakorwo Elijah Kagiri, nĩ ũcenjetie ũgakorwo Shuhan Hotel, na notice ĩyo ĩrĩ harĩa notice board-inĩ itũ, koguo no tũthiĩ tuoe details hau na nĩgetha citũteithie kũmenya ũhoro wa mũcemanio ũcio, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Nĩ twahoetwo mũthenya wa Sunday na nĩ tũthiĩte tũkĩririkananagia, tũkoretwo tũrĩ ihinda-inĩ ritũ rĩa mbura na nĩ kũrĩ andũ ma-affectĩtwo mũno nĩ mbura, na nĩ tũrĩ our Nedeni area ĩrĩa tũteithagia na tũwokaga nao, na koguo nĩ tũroria members othe nĩ tũkũiga ciondo tũkiuma kanitha na nĩgetha tũma-support na tũmanyitĩrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, kũrĩ andũ matarĩ na gĩa kũrĩa, kũrĩ andũ matarĩ na nguo cia kwĩhumba nĩ tondũ nĩ ciakuirwo nĩ maĩ, na koguo nĩ tũretia donations cia mĩthemba ĩyo yothe, na nĩgetha andũ acio nao maigue atĩ nĩ mekũhota gũcokereria mĩtũrĩre yao, na nĩ tondũ ithuĩ tũtikinyĩte hau na tũtikuĩtwo nĩ maĩ na tũtirĩ ũru tuonete, reke tũ support acio marĩ in the challenged situation, na Ngai nĩ egũtũrathima. Koguo nĩ tũkũiga ciondo harĩa na tũgũthiĩ na mbere tũgĩkaga ũhoro ũcio. No ũtũme in our pay bills kana ona ũrehe donation yaku gũkũ kanitha-inĩ, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Mũrathimwo, tikĩhũrĩre Jesũ roho. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũigua mathoma. Tũgũthomerwo ithoma rĩa mbere nĩ Hezekia Mũhia. Bwana asifiwe. Nĩ ndetwo ũguo Hezekia Mũhia. Nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjĩka maũndũ mega. Na nĩ ngũthoma ithoma rĩu rĩa mbere. Rĩu rĩroima Samueli wa kerĩ 9 kwambĩrĩria mũhari wa mbere gũthiĩ nginya wa 12. Na ndakĩhoka andũ othe nĩ makinya hau na nĩ meharĩria nĩgetha tũthome hamwe.
nĩ gũthiĩ na mbere. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩĩta ĩthiĩ he Daudi, nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku, niĩ nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩkĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirwo, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki agĩkĩmũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli mũciĩ o kũu Lo-debari. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania, akĩmũgĩrithia, akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Amieli o kũu Lo-debari. Nake Mefiboshethu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefiboshethu. Nake agĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefiboshethu akĩinamia, akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wake, atĩ nĩkĩo wenda kũndora o niĩ ndariĩ ta ngui nguo? Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ ona cia nyũmba yake yothe nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku, nawe nĩwe ũrĩ mũrĩmagĩra mĩgũnda mwĩna ariũ aku ona ndungata ciaku, namo maciaro mayo mainũkagie mũciĩ nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mefiboshethu mũrũ wa mwathi waku arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Ziba agĩkorwo arĩ na ariũ ake andũ 15 ona ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjetha niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Naho ha ũhoro wa Mefiboshethu, mũthamaki akiuga atĩrĩ, arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa o ta ũrĩa mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Nake Mefiboshethu arĩ kamwana kanini, arĩ na kamwana kanini getagwo Mika. Nao andũ othe matũũrĩte mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata cia Mefiboshethu. Mwathani agocwo na arathime ciugo ciake. God bless you. Tũigua ithomo rĩa kerĩ tũgĩthomerwo nĩ Elder Jane. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Nĩ tũkũigua gĩthomo gĩa kerĩ kuma Timotheo wa mbere chapter 6 verses 11 and 12. 1 Timothy chapter 6 verses 11 and 12.
ni ngumuthomera njitagwo Jane wa Kibia na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Nowe mundu wa Ngai ri kiuragire maundu macio no marumagie na urumagie uhoro wa uthingu na wa kwiyamurira Ngai na wa gwitikia ona wendani na ukiririria ona uhoreri rwaga mbara iria njega ya kuruirira maundu maria metikitio na winyitire muoyo uria utagathira o ucio wetirwo ugie naguo hindi ria woimbũrire umbũri uria mwega aira aingi mariho. Icio nicio ciugo cia mwathani arathime ciugo ciake. Ni wega ni uria mwatuthomera wega. Riu ni tukurugama nigetha tuine rwimbo rwa welcome muhunjia witu. Nataka nimjue Yesu. Mwaki waku turehere tuikorokerie kĩheo gĩaku. Mwaki waku turehere tuhote kuona kũu igũrũ. Tuikorokerie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ. Mwaki waku turere toria Elija wamucokeirie. Mwaki waku turere tuthikĩrĩrie mwathani wa tha. Mwaki waku turere meya macinwo ngoro-inĩ citũ. Ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ. Mwaki waku turere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha. Mwaki waku turere tũtigane na mĩtugo mĩũru. Mwaki waku turere twĩke maũndũ o maũthigu. Tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie. Mwaki waku turere tũgũtungate twĩna ũcamba. Mwaki waku turere ehia metĩkĩrio mahonokie. Mwaki waku turere wĩtĩkĩre tũtuĩke igongona tũnyie magũrũ-inĩ maku. Mwathani twakũhoya ũtũigue. Mwaki waku turere ũkanjĩra ndige mothe mathĩ ndĩkuĩire mũtharaba wakwa. Nĩume thutha na nĩngona muoyo nje. Nĩngũtota ũnjĩtĩte mwathi. Ũkanjĩra ndige mothe mathĩ ndĩkuĩire mũtharaba wakwa. Ume thutha na nĩngona muoyo. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ watoririe. Ngagerera makinya-inĩ maku. Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria
ũngĩtuĩka mũrigo wa kũgiria ndĩthiĩre rũgendo nĩ kũamba mũtĩ-inĩ ume thutha na nĩngona muoyo nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria o ta ũrĩa Jesũ atoririe ngagerera makinya-inĩ maku ngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani atĩ nĩtũgũtoria nĩ tondũ we nĩwatoririe. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku aria hamwe na ithuĩ. Twahoya Roho Mũtheru atũtongorie. Hingũra ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha kĩrĩa Mwathani ũharĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kũrathima ngoro citũ. Twetia irathimo iria ciumanĩte na kũrĩ we, ndenyihia Mwathani ũhũthĩre kũringana na ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Reke njage kuonekana no riri waku wonekane. We ũrotuĩka wa kwambarario na gũtũgĩrio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Bwana asifiwe sana. Njuge njĩtagwo Dr. Kunga, na makĩria nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia, nĩ amenyereire na akangitĩra na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngoragwo ndĩ missioner and I serve God with no limits. Amen. Njuge nĩ twathomerwo ciugo citũ, na itanauga njuge kĩrĩa Ngai akũhete ti gĩaku. Amen. Okorwo hetwo mũrũri wa kũina, ina tondũ ũrĩa ũragocithia. Okorwo hetwo wĩra wa gũtungata, tungata ũtarĩ na limitation. Kile Mungu amekupea kitumie. Nĩ tondũ tũtikenda gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ na ũtonga waku waihe iria Ngai akũhete. Nĩ tondũ ciathiĩ mbĩrĩra-inĩ itirĩ na umithio, itirĩ na ũteithio, ũguo kau kanini Ngai akũhete. Ona rĩngĩ kwarĩria andũ harĩa nja, mũndũ ararĩ na stress igathira, nĩ ũkoragwo na karũrĩmĩ kau waragia mũndũ akagarũrũka, egwĩcirĩtie gũthiĩ kũrũa bara igathira. So kile Mungu amekupea kitumie in the right manner. Hallelujah. Njuga nĩ nyandĩkĩte mabuku. I've written a book called Forgiveness as the greatest asset of human heart and the mind. It is the second one, Fighting for Your Destiny. Sorry, it's okay. Let me start with Forgiveness as the greatest asset of human heart and the mind. Nĩ gũkoragwo na andũ matarĩ merekera nginya ũmũthĩ. Rĩngĩ nĩwekire kamahĩtia wĩ cukuru ũkĩingatwo. Nĩma wĩ wĩra na wĩ wĩra mwega, kana ona project kana biacara wĩnayo, no nĩ ũiguaga ndũrĩ werekera. Rĩngĩ harĩa wagũthire mwarimũ na ihiga, no ũiguaga ka guilt kau. But there is God who forgives. There is the process of forgiveness. And that book has mentioned on that, and the process of forgiveness. Then the second one is Fighting for Our Destiny. Everyone has a destiny. No nĩ tũremagwo nĩ gũkinyĩrĩria destiny citũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Our young generation, we are in the generation called Z generation. Kuna ingine inakuja inaitwa microwave generation. Z generation nĩ ĩno twĩ nayo. Z generation. Tene tũrĩa ũrĩa mwana thiĩ na kuu nĩ egũthiĩ na ndegũcoka. Tene nĩ weragwo thiĩ na hwaĩ-inĩ no ũrĩgamba hau gĩtia irio. Lakini saa hii, this is a sensitive generation. And the way we used to handle them, ona ũrĩa tũrahandwo ciana citũ. I always tell parents for a seminar, ũrĩa tũrahandwo ciana citũ ti ta ũrĩa twahandagwo tene. I saw a mwana wa grade 5 akahũrwo nĩ nyina, ahũrwo nĩ nyina agathi borithi. Ni mathomaga rights, nisijui wanasomea grade gani, wanasomeshwa hizo rights, ndogire nĩ gwĩkwo ũndũ mũru. So akaenda police Kenya, ti bũrũri ũngĩ Kenya, agathi akauga ndĩrahũrwo nĩ mami na nĩ ũru tũtiagĩrĩire nĩ kũhũrwo. Askari usiyezo akakuja na thigari kichi magĩũka kwĩ mũtumia ũcio. Rĩu kĩmwana gĩkenete kĩoĩ mami nĩ anyi, gĩtirameririkana atĩ nyina no ũrĩ mũrugĩra kĩ, nyina no ũrĩ mũhe security, no ũrĩ mũtwara cukuru akarĩhe bithi, arenda one nyina akĩnyarirwo nĩ borithi.
But the good thing is that OCS was very wise. Amuriria terere, tajira terere. Mamu anyu niki agwikire, niko hura hura. Akuhurire niki? Ati to nejokire ndi mucerere. Akuhurire naki? Na muti uria tarehe. OCS ucio akihura kimwana kiu harohoreru. Pio. Aicoka kira nyina, we nyina wa ng'ania, oya giboko giki. Umukanike pio. Muthigari ucio amwirire uyu niwe mami wanyu na no agukunye na no akuhure kimwana kiu gikigaruruka. So I want to see the kind of generation we have, and we have ono kihuraga gicoka giake na mucie. So it's where we are talking of fighting for our destiny. Tondu na ciana citu ina iheo, lakini because of the things that are surrounding and the teachers that are there are so many teachers wakiongozwa na social media, and I want to tell you from today, all those teachers you see in the social media ati unaenda kumenya murimo uria winaguo ukagugu. Those are opinions. I can write an opinion. I say that according to me, this is water. And this water, when you drink, you be well. It's good to be wise. Not all things that are in the social media are correct. We need to be very careful. We need this knowledge to expose our mind. Amen. I want us, we go direct to the word. Or give a taraifuku. You can see me maybe after the service. You can still share. Restoration of what is lost. Gucokerio kiria tutete. Tothomero wega mathoma maitu meri, Samueli wa keri 9:1-12 na Timotheo wa mbere 6:11-12. Na ni gucokerio kurejeshewa kile tumepoteza. Rugano ruru rwa Daudi, Bible ni ugite wega ati ni hakinyire ihinda uthamaki wa Saũlũ ũgĩthira ũkĩriganĩra na gũgĩkinya hindi Daudi agĩtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Na rĩrĩa atuĩkire mũthamaki rĩ, ni afurashire back kana agĩcokia meciria na thutha akĩũria atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ingĩka mwega ni ũndũ wa mũndũ wetagwo Jonathan tondũ arĩ mũratawe. No ririkane Jonathan arĩ mwana wa Saũlũ na agĩkiuria kana ni hari mwana utigarite kahe mundu utigarite ugituika ni kuri ucio ni muthamaki urari oguo akirwo ni Ziba ni kuri no Ziba no arauga no ni kionde ni andu igana uthia kuria ni unyoneire Kamau muici ndaunorio kana ni Kamau muici kana ndunorio kana ni uri utanyitagira guku worio ni unyoneire Kamau nawe ukongerera topic guthukia thimu ya agenda kuri andu ingi macinagira andu mbica nigetha mundu ndagateithike na nikio Ziba orio ni Daudi orio kiuria kihuthu muno ni kuri mundu utigarite thiini wa family ya Saũlũ ingimwika wega ni undu wa Jonathan gugituika ni kuri etagwo Mephibosheth no ni kionje. But I thank God tondu Daudi he did not bother with that. Ona ndacugurikire kwenda kumenya kana ni kionje kana niki augire atiriri ni athie arehwo. Bwana asifiwe sana. Na akirehwo na Biblia yatwira atiriri riria arehirwo ri akiheo message akirwo atiriri kuma umuthi. Bwana asifiwe sana. Uririaga methemwe na muthamaki. It's just like the way ugirwo umuthi ndugucoka kuria githeri uririaga methemwe na president. That was the message. Ni tondu ni ikarite ihinda inene akariganira na agakorwo na ihinda iritu. And from what we are getting the message from the Bible, ikari uhoro wa Daudi akimwira na ni ugucokerio kiria giothe kiari gia guka wanyu itarejeshwa. Oguo grabas cia megunda ti hindi cianjirio hindi yo ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Oguo ni matunyitwo migunda. Oguo ni kuonania na ikarite na maisha marito. No muthamaki akimuhe hope ya kumwira ni ugucokerio kiria utete. Bwana asifiwe sana. It will be restored. Na akio hau makietereta ri akiambia kwinyarara akiambia kuona tatari kiene to a level that ehananirie na ngui nguo
Kindu gitari kiene. You know, even if you have a very strong dogs, the German Shepherd, it is useless. Na ndungiga nayo no kuga ugaga no hari na ngui ya hinya muno, but it is useless. What do you have? Ni maita maigana wanorio ni mundu, but you cover everything. But I thank God that David did not bother on that. Haria aba ero ne kiote haha okay hanani anagu iguo. But because David was focused, he was purposed. I will not change my mindset. I have purposed to bless him. Praise God. That's how God does. When he purposed to bless you, onado mahike na mirango hana atia no ego kuradhima. Kama Mungu ameamua, it is you, it is your day. Come rain, come sunshine, your blessing is your portion. Praise God. Na maisha make makigaruruka na akirwo utonga waku wothe no nginya ugicokerio. That's why First Timothy is emphasizing, but you, man of God, free from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Fight the good fight of faith. Take hold of the eternal life to which you are called when you made your good confession in the presence of many witnesses. Heri kiria Ngai akohete no ahonokire no gitikira Jesu, na that's why being challenged wendo uria wari naguo ri uchukue tena, umiriri uria wari naguo ri uchukue tena. That godliness, that love, that endurance, you need it for you to be able to walk this journey of faith. Praise God. Na nikio turari uhoro wa restoration, gucokerio. Niki kiuotete kuma riria wahonokire? Ni nini umepoteza? Mungu anatuuliza swali leo. What have you lost that need God to restore you today? Ngai nĩarenda gũtũcokeria kĩrĩa tũtete. Mwathani agocwo. There's a story that is given of a boy. And this boy, they used to study in an island. Na muthenya umwe kimwana giki nimekire kigeranio. Na magika kigeranio na gikiinuka hwaini. Na meharia magiciana ithere. Akimuria atiri nimwekire kigeranio gikuhanaga atia. Akimwira the exam was good. Ta njira ciuririe muririo. Kiuga turirio Mount Kilimanjaro ekoragwo ku. Kiuga ekoragwo Asia. Then Mount Everest ekoragwo ku. Ikoragwo Africa. Akiro it is the vice versa. Nakio kimwana gikira ati niwe Ngai no acenjia anja icio asigaruranie. God can restore those answers. Area ya Africa icoke Africa, area ya Asia ithie Asia. Ithe akimwira it is impossible. Nakio kimwana it is possible in God. Bwana asifiwe. Na makigusania muno na ithe nginya akiambia kuona kimwana giki gitinyitagira guku. Kimeanza kuwa mtu mpumbavu. Guga mtu mpumbavu ni mundu utamenyaga uria kana niyo ni murango no arauga ni dirisha, lakini mtu mjinga ndamenyaga kana ni murango kana ni dirisha. Kwa hivyo alimwambia nimeanza kuona umeanza kuwa kijana mpumbavu. Kimwana makigusania na ithe na mwisho agikingata aja. Na ni ukiuria mwana ithiaga ikirurumaga. Na wanjira ogwo ni njui Ngai. Ni njui Ngai no acenjia aja ireko aja icio. Ni mwira irurumaga. Akamwira ni kururuma na ruma ndiaritie. Augaga ndaritie tondu gutire mugambo pauma naki. No he mugambo reka atia. Riu aciumaga nduranyita uria areka atia arauga. So the boy on Monday they went to school in the morning. Na meha ugo tondu ikaraga kwina ndirisha akiona mwalimu okite akuite maratathi. Kimwana gikiona gikiuga no ni njui Ngai. You can restore back those answers. Mwalimu akimera ni mukioi ni ndigikaraga ha island ni ngaga mwena uria ungi rutererwa iria ni ta maikaraga Mombasa riu uria ungi agagikara Likoni. Riu akiringa ringi na fere ya hindi yo kabut. The next slide. Kamwana mwalimu akimera I'm sorry
nĩ mũĩ ndakuire igeranio cia Friday ndathire kũmaka mũciĩ, no gatarũ karĩa twathiaga nako rĩ nĩ gagĩtobekerera maĩ-inĩ na igeranio cianyu igĩthiĩ na maĩ. Ũguo ndĩrenda mũcokere kĩgeranio kĩrĩa mwekĩte Friday. Kĩmwana gĩkiuga ĩni. This is restoration. Uguo kĩmwana kĩambĩrĩirie, the next slide, kĩmwana kĩambĩrĩirie na Mount Kilimanjaro is found in Africa. And Mount Everest is found in Asia. Agĩka kĩgeranio kĩu wega, the next slide, na he was set to go home in the evening. Gakengere gakĩgũthwo ũguo athire milioni nginya mũciĩ. Akĩra ndadi ngwĩrire atĩa? Ngwĩrire Ngai no acokie kĩrĩa kĩũrĩte. Akĩmũria Ngai gũthire atĩa? Akĩmwĩra ĩhĩ, mwarimũ witũ rĩ, akĩinũka Friday rĩ, kaboti karĩa athiaga nako rĩ, gatobekereire maĩ-inĩ, igeranio igĩthiĩ na maĩ. Tũrerwo tũcokere kĩgeranio kĩrĩa twekĩte on Friday. Na nyambĩrĩirie na kĩũria kĩu at Mount Kilimanjaro ĩkoragwo Africa and Mount Everest ĩkoragwo Asia. Na agĩka ciũria icio ingĩ, akĩmwĩra angĩkorwo cio Ngai nĩwe ũhoyaga, aturirie maru akiuga niĩ nĩ ndehe maica makwa kwĩ Ngai angĩkorwo ũcio nĩwe ũcokagia kĩrĩa tũtete. Bwana asifiwe sana. That is restoration. Uguo Ngai nĩ arĩtũcokagĩria kĩrĩa ũtete. No gũkorwo ciana ciaku ũracirora ũkona ta igũkinyĩte mũico. No gũkorwo rĩngĩ nĩ ũtungataga Ngai no ũkona maũndũ maku ta makinyĩte mũico. There is God of restoration. Praise God. Bwana asifiwe sana. There is God in heaven who has the power to restore. Wahota gũkorwo ũkinyĩte mũico, rĩngĩ nĩ gũthoma ũrathoma, ũkona marĩa ũragerera, but there is God who will fight for you. Because not everyone will be on your side. But the Lord we serve is so faithful. He will restore what you have lost. Praise God. I want to talk about types of restoration. Iria Mephibosheth ageragira. Na nocio tura compare nacio to us and an evidence from the Bible. The first one, ni restoration ya the lost years. Baba wao ni akua, guka wao ni akua, ni ariganira, uthamaki wao ni wathira, maikara miaka athinikite. But the Joel came to give hope. Joel 2:25. I will restore to you the years that the swarming locust has eaten. Nĩ ngũgũcokeria mĩaka ĩrĩa yothe ngigĩ irĩte indo ciaku, nĩ ngũgũcokeria. Mwathani agocwo. That is restoration. Ugakoragwo rĩngĩ kwĩ mĩaka mĩingĩ mũno yũrĩte. It is time to come to God. Otorĩa tũinaga nĩnjangĩte o kũraya nĩngwĩrira tigane na mawaganu nĩngũinũka na niĩ nĩngũka harĩ we tige gũcangacanga ndagũthaitha ũnjiũkie nĩngũinũka. Togũkorwo ũcangĩte mĩaka mĩingĩ na Shaitani nĩ aheaga mũndũ wĩra mũritũ. If you look at the story of Jonah, kũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai kwĩragwo tikwe bangire gũthiĩ agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. I was reading an article atĩ kũrĩa abangĩte nginya kũrĩha fare gũthiĩ, it was very far than kũrĩa we Ngai amũtũmĩte thabarĩ. No Ngai amũrora ũguo akĩona nĩ kũrorora ngũgũkua free. In physics we say he is the only man who have ever been carried by a living submarine free. And you know submarine cannot capsize. Submarine no ĩgere igũrũ wa maĩ gatagatĩ na rungu. Ũguo Ngai nĩ amenyire mũthuri ũyũ akuo nĩ ferry, akuo nĩ submarine ĩno, hatirĩ handũ egũkua tondũ ona harĩa auga gaikio iria-inĩ na agĩikio. Nake harĩa athire he was spewed. In science tugaga atĩrĩrĩ, thamaki ĩngĩmeria kĩhiga tondũ nĩ ĩkĩmeragia mahiga na macuma,
ndingĩhota gũtahĩka maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa pressure. Ũguo ĩthiaga handũ he hũgũrũrũ-inĩ, handũ hatarĩ na maĩ nĩgetha ĩtahĩke mahiga mau. Rĩu ũyũ agĩkuirwo free, nayo thamaki ĩkĩigua kĩrĩa nguĩte ti gĩa gũthĩo nĩ mwĩrĩ wakwa. So he had to go to the shore, na kũrĩa athiaga nĩ kũrĩa Ngai endaga. He was spewed there. In fact, he was very comfortable there, tondũ ndakĩhinyagwo nĩ mahĩndĩ tondũ akĩrĩ nyama-inĩ. Akĩheo free services. No kona kũrĩa gatarũ-inĩ aikarĩire rũbaũ. Ngai akĩona nĩ arahinywo nĩkĩ ara complain. There are many things God can pass through ili his name to be glorified. Praise God. Ndidaigua ngĩũkuĩtwo nĩ free living submarine. And that was the knowledge that was used by scientists to create a submarine. Rĩu rĩ tũtigagĩkuo nĩ submarine tondũ tũtiũĩ cia thikũ ici ihana atĩa. Let's go to the Lord where he has sent us to serve him. Amen. Number 2, restoration of health. Nĩtũraigua he was a cripple. Na mũndũ e cripple andũ nĩ makinyaga handũ makanoga. People get tired and they forget about this person. So in a way, mũndũ ũyũ mwĩrĩ wake warĩ na karema kana koritũ. Nĩ tondũ angĩkorwo ndehota gwĩtwara ena moritũ enamo ma mwĩrĩ. So the health was weak. Nĩkĩ araikara tĩri-inĩ akagucia rũkũngũ akaminjĩrio maĩ na whatever. His health had an issue. But because of the word from Jeremiah 30:17, that health was restored when David became the king. Amen. Number 3, restoration of joy. Mephibosheth, when he came to dine together with the king, rĩrĩa arehirwo nĩgetha marĩe na mũthamaki nĩ atuĩkire wa gũkena. Nĩ tondũ gĩkeno gĩake nĩ gĩathirĩte, gĩkeno gĩake nĩ gĩakinyĩte mũthia. But when he came, the king brought joy to this man, as evidence with the Psalms 51:12. Restore me the joy of your salvation and uphold me with a willing spirit. Hallelujah. Ũndũ wa kana tũngĩthoma harĩ Mephibosheth, restoration after suffering. Thutha wa gũkorwo agerete moritũ-inĩ, thutha wa gũkorwo agereire maũndũ-inĩ maritũ, he was restored back. Ngai nĩ egũtũcokeria kĩrĩa tũtete. Just like the way we went through a hard time during COVID. We had to make some adjustment. We have 4 A's of life. The 4 A's, A. Ukiandika inya cia mũtũrĩre. The first A in life, you must accept. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga, you must accept. Even when you lose our parents, the first thing that can change you, nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere, you must accept. The second A, you must avoid. No nginya avoid denial. The third A, you must adjust. On a day COVID, when things came so hard, I remember one day I wanted to go to Nyeri. No dikakiri ha blue post. Ndafozirwo gũthiĩ Juja, njoe marũa kwa DC. Marũa nigetha hĩtũke harĩa. Handũ tũire ogeraga. There is no stress. So what did I do? I had to accept there is a problem. The second thing is I avoid arguing with the police. The third thing I had to adjust thiĩ kwa DC. Yani ũbatara gũthiĩ petrol station wĩkĩre ngari maguta nĩgetha ũthiĩ. Rita rĩrĩ ũthiĩ gwa cibũ ũheo marũa. It is serious. And the fourth A of life is you adapt. When you adapt, you're able to make your life simple. This is the best way you can restore life. This is the way you can even restore on a family citũ, on a maũndũ marĩa mothe tũragerera mũtũrĩre-inĩ waku. You can only exist to restore whatever you go through the 4 A's of life. You first thing you accept, the second thing you adjust, the second thing you avoid, the third thing you adjust, and the fourth thing you adapt. Adapt ni kuzoea lifestyle. Ashiari, we are having young generation that is called Z generation that is speaking things from the back. Let me give you an example. Because matiuga ng'ombe inaitangwa bengo we ukarigwo nĩ ndũ ĩyo ũrageria gwĩciria bengo ni nini. They are doing things backward
And there is another generation that is coming that is called microwave generation. Microwave generation, sasa ni watoto wale watoto wetu watakuja. They are said that it will be a generation ati itakuwa direnda guciarwo thaa ici nyandikwo wira ndute wira hikanie na maisha maikare. That's what's called microwave generation. Maisha maihenya ihenya. Ona kono kuoneke shortcut uciarwo uthiete oguo. Dikika nilikuwa naangalia hiyo microwave generation kama itakuwa ile maisha ya Simon Makonde. Sijui kama mlisoma hizo story ya Simon Makonde. Na niliwesiria hoti Simon Makonde. Simon Makonde niki. Gini wethia 1 week and the life dies. So the question is, what kind of, how are we going to handle them? How are we going to handle them? We need to be very careful by applying the 4 A's of life. To go back to the point, the next thing is restoration of prosperity. Blessing. Blessing. Irathimo iria ciothe ciarĩ cia family ya Saul. Through the sharing of David, everything was to come back. Akirwo kuma umuthi uririaga na muthamaki na indo iria ciothe cirarĩ cia guka wanyu, I will restore back. Praise be to God. That's the way. Icio nicio irathimo. Tondu igai riria we uheaga mwana waku, kiu nikio kirathimo. Bwana asifiwe sana. That's the Lord we serve. The next one is the restoration of prosperity. Restoration ya security. Indo iria ciothe tuhetwo. We need to take care of one another. Ni turarequire the security. Niwe security ti kukwandika muborithi haria gate-ini. There is something called the security of mind. The security of mind. Ni tondu security of the mind. Ona guku kanitha-ini, kungikorwo gutwikite ndi kwina mundu wina bomu, ni uguikara kanitha-ini ugaga ni madina witikio no kai ni ndiraigua kaundu. Ni ndiraigua kaundu. But I always say this, salvation does not displace our brains. Haria wagirire ni kuhuthira mahoya uhuthire, na haria wagirire ni kuhuthira our brains, let us make use of them. Tutikahane tafuda hefuda emwe yatwarirwo ni wa mafuku ikimutwarira muthige ikimutwarira muruthi to muruthi wari muhutu muruthi ri riu no agietereire fuda egiuka fuda yoka yokire igikunywa matu ikiona haya kumbe ni kurio nguriago na hindi yo yahenete atiriri wona wathi kwa muthamaki ena chance ya gukua anytime na arenda kunengere crown nigetha utuike muthamaki fuda kiura yacemania na muthiga kimwera we niwe urire njogu ikwendaga gukuruta matu nigetha wikirwo crown haya igikaikara kihenererio ringi ikirwo atia ndenda atiriri ukioka ni uyu uthamaki ni kindu gia bata nayo fuda to ndieciragia ri igicoka yacoka ri igithie kirumwo nago the tail ikiura ihenya yora ihenya ri igicoka haria muthigio gicoka haria kimwira we thina waku ni riri ukurekagwo mutingo ni getho hote guikarira giti tondu ukiikarira giti kia muthamaki wina the tail ndukihota gwikira ngobia wina matu uguo no nginya ukirutirwo no rita ria gatatu yokire kinyitwo wega biu na kiuragwo muthigi akirwo thio miurage uthinje wambe uige indo ciothe cia mwiri undehere icingi yagithire igithinjwo ikireherwo nyama ciothe no nyama ciothe cia nda na cia mutwe hatiari later on muruthi ukiuga ndi muhutu ndehera nyama icio ingi itigarire yagithire akimurehera nyama ciothe cia nda no ndiamureheire mutwe ikimuria atiriri kotana akindehera nginya mutwe nginya hakiri icio kimwira atiriri ndiakwirire nyamu ino ndiri hakiri tondu ndironire rokire maita matatu ukamiataki na ndinamenya uguo ndikoragwo futa ndikoragwo na hakiri na hindi yo hakiri ciarirwo ni muthige rekei tutikae gwikora andu magitake advantage
Nĩ ũndũ wa kwaga harĩa tũrabatara kũ reason as human being. Praise God. Nigetha niguo wiguaga mũndũ akwĩra no ndũrĩ mũtwe. Nĩakoragwo harĩ ũrĩa akoragwo akĩmini. We need to be very careful. Bwana asifiwe sana. Prosperity and security. Nĩ tondũ tũrathimitwo na maũndũ tofauti and we have to make use of it. The next restoration is restoration of our families. Daudi nĩ arorete akona family ĩno nĩ gũthira ĩrathira. Na akiona hena need, hena bata wa gũcugurikĩra family ĩno. And that's why he had to bring the family together. Na waigua lineage harĩa 12 ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra. Ũrĩa Mephibosheth mokire gũikarania na family yake. So even us, God is fighting for us to bring that restoration even in our family. Rĩngĩ ciana citũ kana athuri aitũ kana atumia aitũ, they have distanced ourselves because of one thing: security. So we need to be very careful even with this generation. Tene twĩragwo it was so hard muthuri kũgũtha mũtumia rũhĩ in presence of children. Nowadays it happens. Ũguo kĩmwana gĩkũraga kĩũĩ mũtumia akiragio nĩ rũhĩ. Ũguo na neneha agĩa na mwana wa mũtumia wake. Ũndũ wa mbere ageka nĩ kũmũnyua rũhĩ tondũ rũhĩ nĩ rwa kũhorohia. No tene tũngĩonire mũtumia ona rĩngĩ mũtumia nĩ agũkĩra rũcinĩ aibĩte ona ndarona akorio nĩ ciana mamu mefanya nini ũthirwo nĩ frame ya mũrango na hĩndĩ ĩyo aragũthĩtwo na cuma nĩ mũthuri ũtukũ ndangĩtĩkĩra kuga because we want to maintain the security of the kids. No rĩrĩa mona makĩrũa rĩ mwana akamenya there is insecurity in the mind. There are many ways insecurity comes in. Even the way we talk to people. Ũrĩa twaragia na andũ, at times insecurity. Ona nginya harĩa gate-inĩ tũkĩingĩra. How are we handled? Or even ourselves, how do we handle them? How do we handle that soldier who get in there just next to the gate? Tumuhanduraga atia? Do we give them insecurity and they are also security people? They give us security. Do we give them security, psychological security? A very simple thing. Tumeheanaga atia? For God to restore us. No kinya to mind their security. Because we don't mind about their security. We will make a gap. How do we conduct ourselves when we interact with them? Atũra tũpaki gari tũpakaga atia? Kana kũmĩra we ona ndũrĩ na gari. Wamenyire gũpaki rĩ. Kamba ũkamũruta ngia. Mungu atusaidie. Harĩ reason ĩrĩa kĩratũma kwĩrwo paki because maybe there will be a congestion. Kana rĩngĩ agakwĩrwo paki gũtoo nĩoĩ andũ mapaka o harĩ ũrĩa umĩraga. Even in the church. How do we conduct ourselves? Our ushers, when we get into the church, how do we conduct to them? How do we give them insecurity? When they share with us, may God help us. Nigetha tutuke role model. Tutuke kwĩragwo thĩna nĩ umagwo no mũgambo mũru ndumagwo. How do you see them? Ũmatĩkaga atĩa security? Ũmũtĩkaga atĩa? I want to tell you something. Nĩtũthambagia nyũmba kanitha teno tũkĩhũthĩra gĩtangari. Na gĩtangari wagĩkora harĩa nja wĩgiritithagia na kĩondoro. Nĩ tondũ kĩna gĩko, but without that it cannot make the house clean. Gĩtangari kĩu nĩkĩo hũthĩraga to make the house clean. Without it the house will be dirty. Kĩhato kĩrĩa tuonaga, it is important. No nyũmba ndĩngĩkorwo ĩ theru gĩtarĩ ho. Everything that we have, it is very important. So it's good to treasure everyone. And all of us, we are not the same. We are not equal. We are talented differently. We are blessed differently. You can be very rich financially, but not very rich in the mind. Oh, ado hari kĩrĩa andũ mahetwo nĩgetha to balance the nature. Na Ngai ekire ũguo with a reason. Na nĩkĩo ithuothe tũtakoragwo tũhana zebra. Korwo ithuothe tũkoragwo tũhananĩte rĩ, maica ingĩkuwa boring. Ati ndarora ũyũ ahana Eroda wa ithima othe nĩ tũhanaine. Ingĩkuwa boring. You know, in the family of zebra, all of them are the same. Na tondũ iko ihanaine, itiroranaga. Ĩno eroraga na kũu, ĩyo ĩngĩkarora na kũu, tondũ nĩonaga nĩyo thaka gũkĩra ici ingĩ. But God ensured that we are different. And we accept the way God created us. O ũrĩa Ngai akũmbire. Okorwo wombirwo wĩ dark as I am,
accept it because there is a reason. No ukoragwo mbirwo guo wi muiro ni undu wa security. Ukarugama guo tuko meci ukite kuhituke. Meciritie ni muti. It is security. It's good to accept the way God created you. Na yo turago complain agatopirwo ndi muiro. You don't know the reason. It's good to accept the way God created you. There was a purpose why God showed it worth for you. Amen. Security is important. Ugo ona asio ashes. Kana as security. Ona kana watchman. Ari othe turu ginya the place of work. Let us respect them. Yokumwira rekia ikara hari oguo. Okakwire gioka guku ri. Idona ginya kuria kwina space. Nakuo no jikare. It's good to have humility. Humility is good. That humbleness is good. It's good to be humble in the house of the Lord. There was 4 people. There was a professor. Yule amesoma vitabu mpaka amekuta kibao kimeandikwa no school ahead. There was a pastor. There was a student, and there was a pilot. They took a flight and they went to another country. When the aeroplane was 2,000 meters above, it developed a mechanical problem and they had to make an emergency landing. Leo ndege pilot akiuga ndege yo ina gathina andu ni maume no haha hena parachute cigana ithatu out of the 3 gugituika captain ndingeruta parachute na gutuika ni nie ngukua never akioya yake akiharuruka cigitigara parachute cigana igiri na andu ni igana atatu. Professor akiuga atiriri nie ndi mundu muthomu muno. I am expected in many countries. I am expected to go there. Vijariria do kiki no way pastor. You are just useless. In fact, you should thank God. We are 2,000 meters above. Uguona waku ari rugendo rwa guthima kwinne ukinyihanyihirio. Wewe student haina shida kwa sababu wewe hata ile tax unatoa hakuna mahali udaitoa tax. Wewe wakuno wakulia tax ya thirikari. Uguona gukua gwaku useless. Professor alienda akachukua parachute yake na akaenda. Ciatigarire cigana emwe na andu ni igana. Riu we uri atiriri kati ya pastor na student, who is worth to go with the parachute? Toria ni ipo muria tondu ringi ni muikarire mutari muraranirie. Who is worth to go with the parachute? Pastors, they are humble. Pastor kira kimwana atiriri, I want you to listen. You have an opportunity ya gutuika professor ucio thire. You have an opportunity ya gutuika pilot ucio thire. You have an opportunity of becoming a pastor like me. And you have an opportunity ya gutuika kindu giothe ungienda. But me, I remain a pastor, I retire a pastor, na irenge ndakiguira thangerio kende bishop. Thie woe parachute wiki atia uthie. Kimwana gikithige kioya parachute. Lakini akastukia haikuwa 2, moja zilikuwa 2. So he came with the 2. Pastor kimwira atiri kimwana gikira pastor tamenya ciuma igiri uria no ratharire uru. Cirari inya uguo nyita yaku kinya moragia ni photocopy waruta ndaranyitira guku pastor kimakire. Pastor akimwira atiriri riu ri nituona Ngai ni atuhonokia. Iyo ti restoration. Mundu ni oherereka bagi gake tuharuruke. Hindi we tigarite ndagika imwe. Kimwana gikira pastor ambe otige hanini. He kindu kuriganirwo na ndingenda ndege kigwari kihie. Kimwana gikitengera gikioya giathiete gwetha bagi. Gigikora professor mundu thomete all the books written, yani athomete ginya agakora gibao kiandikitwo hatire cukuru ingi imbere ya hau. Danakua parachute akuire bagi ya muruto. Ndahotire guthoma ati uri kiona ino ni tithe box ku daumire nisi mtu akusoma tu vitu inakaa hivi thoma maito manene. He could not read that. A bag written go back to school. And in physics we say this: when you add a mass to a body that is at a distance, it increases the momentum. So you can imagine adding a mass to a body that is 2,000 meters above. With that velocity, I landed on the ground on a serious note. And seriously, professor was seriously dead. And seriously dead. And professor became a hero who killed the dead lion. What killed the professor? Pride. The pride killed the professor. Ni undu wa kurega tu guthoma bagi ya muruto. Ta imagine professor mugima akioherera bagi ya mwana waku wa cukuru gacucu ati ni kuharuruka ndaharuruka kuma kule iguru.
ona ndũgũkĩona nĩ professor iria badia kĩro wathomeire thukuru ĩrĩkũ kana nĩ andũ meya ma professor. People give them titles, anything. Anoite professor wa tĩri no faulu no gienda name. 8, restoration of relationship. Ukirora Mephibosheth hena karinke ka Jonathan na David, so there was that restoration igituika ya gucokio. So even us, we need God to restore our relationship. Uria turiritaga na ciana citu, the way we relate with our neighbors, the way we relate with our people, we need to restore. Togukorwo haria wikaraga buroti uguo mutiaranagiria na mundu uhiukaga uguo kona tari nduthi. Tukienda kumuona mundu ucio ni eriragiria kihonokio giaku, ni iguaga biu ati uhonokio wa ng'ania. It's the way to go. May God help us. There's a story that's given ya Mushika, but I normally know that repetition is, let me not use this one, let me use a different one. There was a policeman, and this policeman afutirwo ni undu wa kindu kiu ukore muhonoku. Afutwo ri akiinuka mucii, na inuka mucii ri athire na mucinga na wari na rithathi 4. Kati ya hizo risasi 4 agiikara nacio magithinika na makiaga alternative. So the solution was, what next? Matire na gya kuria na matire na gya kunywa. So they decided to go to the forest and look for something they can eat. Magithiururuka na kimwana gyake mutitu. They went round, and what they could see, kindu kia mbere ithaigima monire mbea. Akiuga leo to tutikirire ngiri tumirathe. So he took the gun, he aimed, and he missed. Magigithiururuka ithaa ringi rigima makiona gathungura makimenya there is hope. Magigithima wega, and they shoot, but they missed. Satigarire rithathi cigana 2. Mari thiururuka-ini ri, they saw an antelope. This antelope they saw, they targeted at the antelope, and they aimed at the antelope, but they missed. How many bullets were remaining? 1. Na muthenya no uratuka. As they were going round, magithi handu hari na dam yari na mai, and there was fish. Mona thamaki iria ri, kimwana gikira ithe tutirathe thamaki iri ai, tukirigarurire gitoero. Tondu ici cia rira-ini tutiracinyita ri, we shoot this one. And as they were preparing to shoot, there came a very big snake, a big one. Ithe akirwo ni kimwana, ino nyoka na ni gukuria, ndumirathe. Na kio ithe akimuria, turamiratha ni tukumiria tuinuke nayo. Guku atakiri mugikuriire yago. So he happened on the process. Ageciria amirathe. But a voice came that was saying this: you look up, pray, aim, and shoot. I repeat, you look up, you pray, aim, and shoot. No, now mani magerio. Akuambia kwina magerio ni maingi muturire-ini uyu. Ino ni nyoka i haha, gutire gya kuria, na maki tutingiciruta mai-ini, ndirerwo ndore iguru ati hoe. No tondu ari na witikio, he looked up, he prayed, he aimed, na akashoot. Mucinga ni cokagia mundu na thutha, itagwo recoil. Recoil ya kumucokia thutha ri, it was able to hit the head of the snake, akimigutha na mucinga. No haria anyitiriire ri, agwire mai-ini. Mai-ini ri, akinyita thamaki, akiuga no ndirarekia. Ino ndirarekia, agetha njira ya riumiriro. Ainukite na thamaki. Akiuga na tutina ciratha, turainuka twikihurũcĩrũ, makiinuka ũguo. Makuĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ arathire, rithathi nĩ ciathira, no maburuto ma ndutura onire kuma igũrũ. Kumbe God directed the bullet. Igithie gĩtheca gathia karĩa, gathia karĩa gekũrĩte, ikagongwa mũguu. Kijana akabua kibiria ile swara haina bio, ikaona ni ile swara that was lost. It was restored back. Riu mainukire mucii na thamaki na gathia. Thie kama ri aga thamaki na gathia kana gathia na thamaki. No ni magaruriire gitoero because of restoration. Ngaragu githira. God has the power to restore what we have lost. Amen. As I conclude,
want to look at the 4 ways to restore through favor. Kindu kiria kinene muno giatumire Mephibosheth maisha make magaroroke, it is because of favor. Just favor. Ngai akimuhe favor, akiririkanwo ni undu wa Jonathan. If you read the word favor, is F-A-V-O-U-R. Favor. Gutire kindu gia bata ta gwitikirika. Ni tondu wetikirika, even in politics, if God gives you favor, you sail through. In your business, when God gives you favor, you excel. In academic, if God gives you favor, you excel. Praise God. It's only that at times we have people who are sadists. Sorry to say, even in the university, he is against you what you are doing. Those who are writing theses and all those, frustrate. But there is God in heaven who is able to transform the obstacles. So I'm here to encourage you. Maybe there is steady umeanza na umengangana. There is God who will restore. Whatever that was lost, it is yours. Regardless of the years that you take, God is ready to give you back in Jesus' name. You only need favor. The first letter is F. God focused by God. God focuses on you. Look at what happened to the king. Daudi afokasire modo tu kwe modo onadora gia kahane onadare specific no ekuo orire kahane kuri. He just focused. And the same thing we should do to that as Christians. God to focus on us. Ngai ni arakurora oguo na ritho riatha. Ngai ni aruthiriirie muturire waku. Akarora wira waku akona you are the right person. He will give you that. He focuses. Oguo Daudi akifocus Mephibosheth. Onero ati ni kioje. Onero ati ndoe guthie. One hanania na ngui nguo. He remained the focus there. Does not lose focus. Me ile ndege unanifurahishanga ni ego. Ego makes me happy because it has a history to tell. Ego ikifaka kuhikania the wife now. Yenda kuhika. No kinjagia the man to be. Niwe me kagia kageranio ini yoneka ni kuhituka. Ugwe thiaga gatua kathangu kahuti. Kena branches ka girini. Ikabata ko 1 kilometer. Nake the husband to be akaona kana serious commitment. Ikabata yakinya 1 kilometer ikarekia kamote kau. Yarekia ri the male is supposed to calm down, pick and bring it to the wife to be. That is the first trial. Etekira kona we serious. Ikabata ringi another 1 kilometer. Yabata another 1 kilometer irenda kuona kana serious ringi. Ikarekia. Oguo ri iria tari njugi igo the male igore wona yarekia ri yetagirira ginya gacoke thi ndorore movement distance 1 kilometer 1 kilometer 2 kilometer 2 kilometer 3 kilometer 4 ugo if it is not careful itachoka riu iria njugi ona ndietagirira gathangu gakinye thi ikanyitaga ikaminengera ithia ciambatie tiugo cikambata ikambata ginya ikarikia 5 good kilometers. Once they are done, iria ya qualify maisha magathi na mbere. No iria ya boeka the male kauga ai iyo wendo ndingiwitikira inachana nayo agatuika X. Riu kinye the oki etikire the same life until they finish the 5 kilometers. And when they finish the 5, they go for honeymoon. How do they go for honeymoon? Riu inyitaga katuiki kau ka girini. And they can fly in the air for 2 hours. Then after that, igathi gaka gitara na ikambia family. Na ititiganaga turago uguo. That is commitment. We need to be committed to serve God. We need to be committed to what we are doing so that we can reach to another level. God appoints you. Mungu anakuchagua vile tu uliko. He appoints you. Tamenya dina mani kwale cio JK no uria no wonekire to be blessed. The third letter is V. God values you. The way you are, he values you. Agakuvalue.
And that's why you are saying, let's learn to value everyone in the church. Let's value. Oh no, cio tohe kuina. Rimwe na andu ni marutanaga ngia. Rimwe nitukiugaga ithu athuri rimwe nituteaga kinginya rwimbo-ini keyboard kihuru. Ningĩ kwĩrirwo athuri nĩ marũgametwo-inĩ. Rĩngĩ nĩ woire ibuku. Rĩu ũkĩina rĩ, rĩngĩ nĩ woneirwo kamero. Ũgĩthiĩ kũina rĩ, waina opposite. Rĩu wainũka mũciĩ rĩ, rĩngĩ mũtumia waku akwĩra, ani mũthĩ nĩ ũcinire mũno. Mũthĩ ũinire ũru ĩ. Kotana kaba ũtangĩoire kamero. Ũĩ, mũndũ ambagia na mawega. Ũkamwĩra, ũrĩa wĩinire ũmũthĩ. Tiga no hau tu ati ona nikiria gwiciona ni mundu wa keyboard wikirire volume. Motivate that person to bring them back. That's the way to go. That is the only way that the church can grow. Let us learn to motivate one another. Let us learn to build one another. And this is what will make the church to grow. Not ikurutanagia. Mandi tukacoke kuinogo ndukamuona rĩngĩ. Ndakaina rĩngĩ. Ati okone ara mainaga na makinya. Mani we uthire kuikaga utangiumirire uthire kurehe giconoko. Reke giconoko kiu andu ni magethekire. Ona andu matheka uria ukwanjitie. Ngai uma mbere mwena waku. It's good to put things positive. Let us learn to capitalize on what is positive. The other one, he owns you. He owns you the way you are. Ona korwo Mephibosheth ari cripple. He was owned by a king. Oguo hana. Oro oguo darie. Because he knows you. The other letter is he understands you. He understands you. Let us learn to understand one another. We are different. We are different. But let us learn to understand one another. Even when in the house of the Lord. Even when we are outside there. Let's learn to understand one another. Tondu turathimetwo na iheo tofauti. Na ni wega utungate Ngai na kiheo kiria wi nakio. Angikorwo we ndungihota gwika ũũ, hari uria ungihota gwika ũũ. Let's learn to understand one another. And this is what will build our house. Amen. Last but not the least, he rewards you. Agakuhe kiheo, agakuhe kirathimo. Ni tondu irathimo iria Ngai aheanaga, they are permanent. No irathimo cia mundu ni anogaga. Mtu anachoka, lakini Mungu hachoki. Kwa hivyo ndukemene na ndukatharau kiria Ngai akuhete. Ni tondu wi wa bata. Ni tondu Ngai nĩatwĩciragia maũndũ mega. Kau uhana, oguo uhana. Njugire atiriri. Kwĩ mũthuri warĩ na nyũngũ igĩrĩ. Nyũngũ ĩmwe yarĩ njatũku, na ĩyo ĩngĩ yarĩ njega. Ũguo akuaga maĩ na mũtĩ, akaiga akoherera nyũngũ mwena ũyũ na mwena ũyũ, agagĩthiĩ agĩrĩte maĩ kuma gĩthima-inĩ kinya mũciĩ. No hĩndĩ ciothe nyũngũ ĩno yarĩ njatũku yakinyagia maĩ nuthu. No ĩno ĩngĩ yarehaga maĩ maihũire nyũngũ. Na for 2 years the same thing. No rĩmwe rĩ nyũngũ ici igĩrĩ ikĩambia gũtetecana. We ũtũraga ũrehaga hathara. Ti ũrĩa ciakĩaragia no nĩ ciaragia. We ũtũraga ũrehaga hathara, ndũteithagia mũthuri ũyũ, wĩra waku nĩ kũmũnogia. Nyũngũ ĩno ĩrageria gwĩtetera gĩkinyagia maĩ. Aca ũrehaga nuthu, takĩhana ta niĩ ndehaga maĩ maihũire. Mũthuri ũyũ agethamba akanyua, na mau mangĩ matigara akaiga nĩ ũndũ wa rũciũ. We rĩ ũtigagia kĩ? Mwene nyũngũ akĩigua ikĩnegenania, agĩũka kũigua nĩkĩ mũrorania. Nyũngũ ĩkĩra, ĩtĩ ũyũ atũraga akũnogagia. He is so useless. Ndarĩ wa bata. No nyũngũ ĩyo rĩ, ĩno ĩngĩ rĩ, kiugaga ona korwo gĩgũkinyagĩria tũmaĩ. Finally, mwene akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ mũrĩ a bata. No ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, we ũronania ta ũrĩ wa bata mũno rĩ, reke nguonie harĩ ngĩ bata kũngĩra. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nguĩte maĩ ũguo rĩ, rĩrĩa ndonire nyũngũ ĩno nĩ njatũku rĩ, ndahandire mahũa kuma rũĩ nginya mũciĩ. Nĩgetha ĩno ĩgĩitĩka rĩ, ĩgathiĩ ĩgĩitagĩrĩria mahũa maĩ hĩndĩ ciothe. Ũguo ĩtũire ĩitĩrĩirie mahũa maĩ mĩaka 2. We nĩ wonaga hena mahũa nĩguo ũgeciria nũ ĩitagĩrĩria maĩ. Ndiũĩ, no he mũndũ ĩitagĩrĩria kĩ? Maĩ. Ũguo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũyũ ĩitagĩrĩria maĩ rĩ, there is an evidence. No we ũreyambararia rĩ, we ũretĩĩa ũrĩa ũĩ rĩ, hatirĩ maĩ ingĩririkana maku mĩaka 2 mĩthiru. No ndirikane ihũa rĩrĩ ndarĩhandire mĩaka 2 mĩthiru, no nĩ rĩnenehete nĩ ũndũ wa maĩ marĩa nyũngũ ĩno njatũku ĩitagĩrĩria. Bwana asifiwe sana.
uguo ndukanemene ni tondu hario handu ukoragwo uri wa kirathimo, hario handu ukoragwo wi wa bata, hario handu Ngai aroraga akona we niwe wagiriire. Ona Musa ndoi kwaria no Ngai ni amuhuthirire. I am very sure ni kwari andu mari eloquent with the very standard academic, with the very high rule of convincing, but God used Musa ucio ratondoira tondu ndina makoro ni maroe hasi maria mahindi iyo marehirwo mangiaugire Farao ndimweire ndagika 3 mbuthiirie ndimuikeirie hau no moko atherendire. So he could have prouded himself, lakini akaona wacha nitumie huyu Musa ambaye hajui kuongea, so that the word of God will be glorified. God will glorify you because of your weaknesses, because they will become the strength and the pillar of the glory of the Lord. May God bless you and do you good. Onyite na guoko jikara yenawe dekue tucokeria kiria tutete. Mwathani kuria tungigwa kwina uritu wa miturire itu Jehova urotuika wa gutucokeria, tucokerie gikeno, tucokerie thayo na wendani. Ririkana family citu Ngai, ririkana indo citu Mwathani iria untuhete Jehova. Remember even our security, our internal security, Jehovah God. May you restore us in Jesus' name. We thank you and we worship you. In Jesus' name we do pray and give thanks. God bless you. Nĩ thengio mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kiu ona makĩria gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani kũderiva kiugo ta kĩu, ona ningĩ gũkorwo wĩharĩrĩirie gũtũhe practical so that we are able to understand. Nĩ twacokia ngatho. Ihinda rĩrĩ ngũhe our chairman nĩgetha amĩkĩrĩanĩrĩra narĩo. Mwathani agocwo. Sorry he ndanarĩra rĩriganĩire na nĩ ngũgĩthoma. Rĩtwa nĩ Daniel Waithima na makĩria mwoguo Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwĩna kwanĩrĩra andũ arĩa mangĩkorwo mena mwĩto wa gũtuĩka atungatĩri, nĩ twĩrĩtwo tũmwanĩrĩre na nĩ andũ mĩthemba ĩrĩ. Kũrĩa twĩtaga regular students, nĩ arĩa matathomeire ũtungatĩri kana matithomeire theology, na nĩ kũrĩ arĩa makoragwo methomithĩtie, nĩ twĩtaga private candidates. Koguo nĩ ihinda rĩho arĩa mangĩkorwo mena mwĩto wa gũtungata nĩ maraorio matũme application ciao. Na nĩ ha regular students me mĩthemba ĩtatũ. Kũrĩ arĩa mangĩoywo maingĩre kĩrathi gĩa gũthoma certificate na marorio makorwo mena minimum qualification ya grade C-. Arĩa a kĩrathi kĩa diploma
makorwo mena gĩkĩro gĩa C plane, na arĩa megũthiĩ gũthoma degree makorwo mena minimum C+. Iyo nĩ category ya mbere. Category ya kerĩ nĩyo tũreta private candidates, nĩ arĩa already mathomete na no makorwo mathomete na makagĩa qualification cia certificate, diploma or degree, no baka makorwo mathomeire either from St. Paul's University, that is in Limuru, or Presbyterian University of East Africa, na makihoya makorwo miaka yao ni between 30 to 50 years. Koguo kũngĩkorwo kwĩ mũndũ among us kana mũĩ, no makĩria korwo na mwĩto, what we call a genuine call to the ministry, na korwo na good church experience na moral standing, nĩ agĩrĩirwo ahoe eke application through the session clerk, na nĩ wega andũ meke ũguo narua, tondũ interviews cia session cia level ya gũkũ parish nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩtwo, tondũ megũcoka marũa macio matwarwo andũ arĩa megũkũhĩtũka at this level, nĩ magathiĩ macoke meke interview at the presbytery. Koguo nĩ wega andũ angĩkorwo mena that calling to the holy ministry, this is your chance. Mwathani amũrathime. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa kũheana mĩhothi itũ, na tũgũtongorio nĩ Elder Jane Kariuki. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ tũrakena nĩ tondũ wa Ngai hau tũkinyĩte. Ndĩrenda kũ request arĩa mena tithe moke haha mbere nĩgetha tũhoe. Mũndũ koretwo arutĩte tithe within the week na kanena tithe yake, this is the right time to come that we may pray. Nĩ tondũ ũguo nĩguo tũmenyerete gwĩka, kũ request moke na ihenya. Njĩtagwo Jane wa Kariuki na ndĩ mũhonoku. Ndĩrakena nĩ tondũ wa Mwathani kũmenyithia atĩ nĩ wĩra mwega ambĩrĩirie na no wa kũrĩkia. My end is just to wait upon him. Kei tũrũgame nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya mahingĩtie rĩathani rĩa Ngai rĩa kuga atĩ rĩrĩa twaheo kĩndũ nĩ Ngai nĩ tũmũcokagĩria 10% nĩgetha akarathima na agatũhingĩra memenyi. Kei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa mũno mũno mahinda maya ma mĩaraho, nĩ tondũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũruta na gũtũũmĩrĩria na gũtũririkania wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkuonete in the past, arĩ Mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩakinya ritũ rĩa kũruta indo citũ iria ũtũhete, na kĩmwe nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ũtwĩrĩte tũrehe nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha wĩra waku ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ndungata ici Mwathani ũiguithĩtie na ũkendithia na ũkahotithia kũruta kĩmwe kĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩa indo iria mahete ihinda rĩrĩ. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa kũmendithia na kũmahotithia gwĩka ũguo Mwathani. Rĩu Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ugĩte tũkũgerie, tũrehe indo citũ nĩgetha nawe ũtũrathime, ũtũhingũrĩre nginya ndirica cia igũrũ. Rĩu Mwathani nĩ tũĩ we ugĩte tũkũgerie, na tondũ wa nĩ mekĩte ũũ Mwathani, twaria kĩrathimo gĩaku kũrĩ gĩcunjĩ kĩu gĩatigara Mwathani, ũmehererie memenyi na indo iria Mwathani ingĩananga, nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũmaguna ona gĩa kũmatheremia na gũthiĩ na mbere. Rĩu Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima ona kũrathima mawĩra ma moko mao, tondũ wĩ Ngai ũrathimanaga. Twagũcokeria ngatho tũkĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩu marehe, nĩgetha nakĩo gĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku, nĩgetha tũhote kũhunjia ngumo yaku ya ũhonokio ona Ngai witũ ya wendo
rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twakĩmarathimithia mbere yaku nĩ tondũ wĩ Ngai ũrathimanaga nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona Mwonokia witũ amen amen. We request deacons moke haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũheana indo citũ nĩ tondũ nĩ twathĩtwo nĩ Ngai tũtikae gũthiĩ nyũmba yake moko matheri na nĩ wega gwĩka ũguo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũhothi waku ũrehe nĩgetha tũhoe hamwe. Praise and worship. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩkaraga we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Nĩtwagũtĩĩa Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku igũrũ ritũ Mwathani ona tha ciaku iria itũranĩtie na ithuĩ kiumia kĩu gĩthirĩte Mwathani ũgatũhotithia kumagara na kũruta mawĩra matiganĩte Ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũhe ũũgĩ ũrĩa ũtwĩraga atĩ nĩwe ũheanaga ũũgĩ wa kũruta mawĩra marĩa tũrutaga nĩgetha makagĩa na umithio na nĩ tuonete ũguo Mwathani nĩkĩo tũkwenda gũgũcokeria ngatho na tũkarehe gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria ũtũrathimĩte nakĩo gĩikaro gĩkĩ kĩa nyũmba yaku nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gũtwendithia Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe matambũrũkia guoko kwao maruta Mwathani nĩ tondũ nĩ ngoro ciao ciendera gwĩka ũguo. Na rĩu twakũhoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩheka na maithori kĩmaume thutha. Thiĩ na mbere na kũrathima mawĩra ma moko mao, thiĩ na mbere na gũtuĩka rimagaro na icokero rĩao, thiĩ na mbere na kũmatheremia tondũ we nĩwe wĩkaga ũguo na njĩra yaku ya mwanya. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ kũrĩ nao matarĩ na kĩndũ mangĩheana nĩ tondũ wa wagi na ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa wĩkuo Mwathani. Ndagũthaitha Mwathani ũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango ona kũhingũra mawĩra mangĩrutwo nĩ andũ aku mawĩra mena umithio nĩgetha Mwathani ona ihinda rĩngĩ Ngai matikae kwaga kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku. Na toguo wathiĩ na mbere na gũtũruta tũtikae gwĩcokia na kwĩmena nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ no ũrathiĩ na mbere na gũtũririkania atĩ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũcokanĩrĩria. Twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtwane hamwe na ũmwe witũ ona tũgĩcoka gũcoka cikaro citũ Mwathani, twahoya kũrathimwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twagũtĩĩa na twakwĩra nĩ wagĩrĩire na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona Mwonokia witũ, amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ atũkinyia. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Evelyn Wanjirũ na ndĩ mũhonoku. Rĩanĩrĩra rĩrĩa twĩnarĩo tuma narĩo rĩa atungatĩri nĩ rĩgwĩkĩrwo harĩa notice board-inĩ, koguo mũndũ no arĩthome nĩgetha one kĩrĩa kĩrabatarania. Mwathani amũrathime.
Rĩu nĩ tũgũkĩra tũine tũtongorio nĩ praise and worship. Ngũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru